Njaraga mũno, nĩ ndĩ wĩra kũndũ kũu. Rĩu itũra rĩu rĩna yuthi nyingĩ mũno rĩa Igwa Mĩtĩ, na nĩkĩo ũrona ona ngwĩciria nĩrĩo rĩna yuthi iria nyingĩ mũno ĩyumĩrĩtie marenda gĩtĩ gĩkĩ kĩa Ta njĩra, MCA. Ũthomeire kĩ, by the way? Thomeire kothi ĩtagwo computer science and technology. Ĩyo nĩyo kothi ĩrĩa Nĩyo njĩkĩte wekire Maseno. Kũrĩa Maseno University. Yeah. Na njũĩ kũrĩa rĩu Maseno mwathire mũgĩtukana na ndũrĩrĩ nyingĩ, na njũĩ ona Nyahururu taũni nĩ ya ndũrĩrĩ nyingĩ. Laikipia rĩ, Laikipia nĩ ĩrĩ ndũrĩrĩ nyingĩ, no tuĩka ona kũu thĩinĩ wa Maseno rĩ, nona ĩ mwena wa western, koguo nĩ dominated nĩ Baluhyas and the Luos. Ũka thĩinĩ wa Laikipia rĩ, onakuo kwĩna ndũrĩrĩ nyingĩ mũno, but ũgakora andũ aya a rũthiomi rũrũ rwitũ nĩ madominatĩte mũno. Yeah, Reke tũke, tareke tũke rĩrĩ, tareke tũke kũu rĩu Igwa Mĩtĩ. Igwa Mĩtĩ rĩ, nĩ ũmĩ understandĩte wega? Igwa Mĩtĩ ndĩmĩũĩ wega tondũ nĩkuo ndereirwo, nĩkuo njikaraga. Ona kuma ndauma cukuru ndirĩ ndathiĩ wĩra kũndũ kũngĩ. Kwa mahinda mau mothe ngoretwo ndĩ Igwa Mĩtĩ, ngoretwo ndĩ Igwa Mĩtĩ. Ngiuga ũguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, na igua ndakwĩra nginya nĩ njũĩ nĩyo the second largest ward thĩinĩ wa Kenya. Kũmĩ understand rĩ, nĩ kũ understand mawega marĩa mekuo ma Igwa Mĩtĩ na mathĩna marĩa mekuo. Na mũno mũno mathĩna, tondũ nĩmo magĩtũmĩte na ithuĩ Nĩ solution ũracaria. Rĩu nĩ solution tũracaria. Kĩndũ kĩrĩa kĩmakagia rĩ, nĩ ateti, na nĩ ndehete ateti ingĩ mũno, no ngũmarehe othe na ndĩmorie ciũria. Niĩ rakwa nĩ kũria ciũria itegũtua cira, tondũ andũ mũtui wa cira nĩ mũikia wa kura, no mwĩnaga andũ na ũingĩ, mwĩnaga andũ numbers. Nĩ mũteti harĩa arona andũ aingĩ rĩ, hau nĩho anjagia gũitĩra mata. Koguo mũteti endete namba, tondũ namba icio nĩcio icokaga gũtani igatuĩka kura. Mawega ma Igwa Mĩtĩ nĩ marĩkũ? Twambĩrĩria na mawega. Igwa Mĩtĩ rĩ, Igwa Mĩtĩ nĩ taũni ĩndũigua Nyahururu. Nyahururu ĩ thĩinĩ wa Igwa Mĩtĩ, na Nyahururu nĩ taũni ĩmwe ĩrakũra na rĩti nene mũno. Koguo nĩ wandi, nĩ rĩu ngĩaria ũhoro wa Nyahururu, nĩ wandi ĩna mĩaramano, na nĩ ũkuona nginya Thomson Falls ĩkoragwo thĩinĩ wa Nyahururu town. Rĩu ũgakora taũni ĩno ĩna mĩaramano ya kũruta wĩra, na gũtirĩ wĩra ũtangĩruta kũu. Ningĩ maica ma taũni ĩyo me thĩ, tondũ indo nyingĩ irauma o mĩgũnda-inĩ, na nĩwona tũkuhĩrĩirie Nyandarũa. Rĩu ũgakora maũndũ ma taũni ĩno no ũke ĩkũ accommodate na ũkorwo ũkĩruta biacara yaku wega, na bado no ũrĩme, tondũ gũkĩrĩ ona mĩgũnda mĩingĩ mũno thĩinĩ wa wandi ĩyo ya Igwa Mĩtĩ. Koguo ũrĩmi nĩ part of nĩ part nene mũno ya ũtonga wa itũra rĩu. Ĩĩ mũno, tondũ rĩu ũngĩingĩra na rĩu mĩena ĩyo ya kuma wahĩtũka Maina, ũgakora kũu kwĩna mĩgũnda ĩrĩmagwo mũno, na nakũu mbere he kũndũ kũrĩmagwo nyanya, na bado ũgakora yuthi nyingĩ nĩo mainvestĩte na kũu kũrĩma kwa nyanya na kũu. Na thĩinĩ wa taũni ĩyo ũrĩa ĩraigua nĩ ĩra expand rĩ, ĩtoguo ĩrakĩ absorb andũ aingĩ na ĩgabatara andũ aingĩ a mawĩra. Rĩu ũgakora nĩ ĩrahota kũ accommodate o mũndũ wa aina o yothe. Mau nĩ mawega mamwe. Maũru ma gũkũ kũndũ gwĩtwo Igwa Mĩtĩ, na makĩria rĩu andũ marĩ kuo na makona Nyahururu taũni, tondũ Nyahururu taũni nĩ by extension matũra mau mangĩ, no nĩ Nyahururu taũni. Nyahururu taũni no tuge nĩ tayo Igwa main, Mĩtĩ. Main town ya Igwa Mĩtĩ. Some of the administrative, twanji na administrative problems iria ciĩ thĩinĩ wa tarĩu taũni ya Igwa Mĩtĩ. Twanji kĩrĩa kĩrarĩria andũ mũno nĩ thibitarĩ hau ĩtagwo Nyahururu level 5. Last week ko nĩ kwarĩ na thĩna wa ndawa, na nĩ kwarĩ na mũcemanio wa gavana hau. Ũgakora thibitarĩ ĩyo rĩ, wathiĩ rĩ, nĩ ũgũthondekwo, no ndawa, nginya ndawa ya ciringi, ta rĩu niĩ ndarĩ kuo December, ngĩandĩkĩrwo ndawa ĩtagwo Omeprazole, ngĩrwo ndĩngĩoneka kũu thĩinĩ. Ĩheagwo mũndũ na gathĩna ka nda. Eh, na gathĩna ka nda. Ndathiĩ thĩinĩ wa chemist rĩ, ngĩkora yumaga 50 bob, 50 shillings, na ndiahotire kũmĩona thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo. Rĩu ngakĩona angĩkorwo thibitarĩ ĩyo nĩyo level 5 na ndĩrĩ na ndawa nginya ya raithi ũguo rĩ, ĩ dispensary iria cina kũu Kundarira, Gatero na Karũga? Koguo thĩna ũrĩa mũnene mũno ũra affect andũ, tondũ ũtarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ ona ndũngĩhota kũhũra biacara. Thĩna ũngĩ wĩkuo thĩinĩ wa Igwa Mĩtĩ nĩ thĩna wa licenses. Thirikari ĩno yoka kuma 2017 mokire mahaikĩte licenses iria ciĩkuo, na hingo ĩyo wakora biacara rĩ, rĩngĩ nĩ hingo ĩno andũ mararĩra economy ĩ thĩ, ũkarora ndũngĩhota kũ hike licenses na gũtirĩ na wonjoria. Rĩu licenses icio nĩ itũmĩte andũ aingĩ mahinge mawĩra mao, tondũ ũrakora rĩngĩ kawĩra karĩa gaku wĩigĩte, angĩkorwo nĩ ka Mpesa kana nĩ ga kioski rĩ, kawĩra kau gatingĩhota kũrĩha license ĩyo yokire ĩkĩtwo ĩdoublĩtwo rĩngĩ times two. Ũgakora mbia iria ũrona harĩa rĩ, na rĩngĩ license ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha rĩ, citiratwarana. Na angĩkorwo na biacara hingo ciothe ũngĩona rĩngĩ profits citiraiganana na kĩrĩa ũrona. Rĩngĩ nĩ loss ũra make, ũgakora wĩra ũcio ndũngĩhota gũthiĩ na mbere. Na mũno mũno wĩra ũcio wakorwo nĩ mbeũ njĩthĩ rĩngĩ areyũkĩrĩirie na tũbia rĩngĩ tũrĩa aracĩvĩte akanji wĩra rĩ, ũgakora nĩ acoka mũciĩ kana nĩ acoka kwao gĩcagi. Thĩinĩ tũkiuge ĩkĩrĩ onayo, tondũ taũni ĩyo nĩ ĩtuĩtwo smart town na ĩgakũra, no na ĩgĩkũraga rĩ, ũgakora ĩna onjoria aingĩ arĩa anini mũno mũno ta mĩarĩro na mĩtumba. Ta rĩu thutha wa 4NT rĩ, he kĩharo gĩkoragwo hau ũguo kĩa mĩtumba. Kĩharo kĩu nĩ gĩkoragwo na ngucanio mũno, tondũ nĩ kĩrĩ harĩa andũ makirimaga nĩ ene. Ũgakora kĩhũndĩte andũ ta 1000 mendagia mĩtumba. Andũ acio rĩ, ũngĩmeheria hau hothe rĩ, nĩ wa affect flow ya area ĩyo in a way. Koguo ngauga atĩ gũtirĩ thĩna ũtarĩ kĩhonia. Angĩkorwo nĩ ta hau ũguo ha mĩtumba rĩ, ũgakora county government rĩ, no mahote kuoya handũ hau, either mahatue hao, mathondeke sheds njega, marĩhagie licenses handũ hau. Hingo ĩyo ona ũgĩũka kũrĩhia mũndũ ũcio license rĩ, nĩ arona nĩkĩ ũramũrĩhia. Njĩtĩkĩrie na gĩtĩo kũria, wĩna mĩaka igana mũndũ gwĩtwo Elias? Matikũkĩra ndakũira. Arũme tũtihithaga mĩaka. Ndĩna mĩaka 30. Nĩ ndĩrakinyĩria mĩaka 30. Nĩguo ndĩrakinyia Koguo mĩaka ũkũrĩire kũu 30. Mĩaka 30 tene rĩ, nguo nĩ ciagiaga andũ? Tondũ rerwo harĩa kĩanda, ũikũrũka harĩa kĩanda njera-inĩ ya Nyahururu rĩ, nona njera-inĩ ũikũrũka na harĩa kĩanda, kwĩ andũ marĩmaga kũu harĩa Olbolosat yũkĩte gũthirĩrĩkĩra, ĩkũhĩrĩrĩkĩra nginya nĩ kuoneka tarĩ kĩharo gĩ kũu. Andũ acio nĩ maragio mũno nĩ nguo na mamwe. Ũngĩrwo ũheane solution ya thĩna ta ũcio, ũngiuga nĩkĩ? Ta rĩu nguo icio rĩ, nguo icio mũno mũno ciumagĩra hingo ya hwaĩ-inĩ. Okay, hwaĩ-inĩ biũ kwĩna nduma. Ĩ, kwĩna nduma. Nĩ hinya ũkore nguo ĩkiumĩra kwĩ mũthenya ũguo. Na hau ũguo hakuhĩ, ta rĩu hau hetagwo manguo, hetagwo manguo nĩ ũndũ wa nguo icio. Hau next rĩ, nĩ harĩ nĩ gũkoragwo gwa KWS. Solution ya nguo icio rĩ, nguo icio hau hena kĩharo kĩnene mũno ingĩrĩa, tondũ nguo nĩ ĩkĩrĩaga nginya nyeki. Hena kĩharo extensive kĩnene mũno hau cingĩrĩa. Koguo solution ya handũ hau rĩ, no gwĩkĩra fence, electric fence. Angĩkorwo njogu nĩ ihotaga kũhingĩrwo na kũrĩa mĩena ya Sironi rĩ, koguo na hau rĩ, no hekĩrwo kĩ, no hekĩrwo rũgiri, nĩguo nguo itige gũkĩra mwena ũyũ wa bara, itige gũka andũ-inĩ, cicoke na kũu mwena wa kĩweni, cithiũrũrũkĩrio na rũgiri wa thitima. Nguo icio itingiumĩra. Kwĩ ingĩ cia Olbolosat. Nguo wa mbere ndĩendete ũtheri. Koguo kũngĩkĩrwo street lights kana matawa nginya na kũu mabara-inĩ mau rĩ, nguo mena icio sensor motion. Mena sensor motion, nguo icio itingĩkĩra hau. Koguo ngĩnyitithani matawa mau na rũgiri rĩ, nguo icio gũcihingĩrĩria na ndũgũkorwo ciumĩte irio, tondũ kĩweni kĩu kĩnene rĩ, ĩcitigũkĩrĩa kũu, to nguo ndĩkĩrĩa atĩ nyama nĩ ĩgũthiĩ nĩ ĩrenda gũthiĩ kũhĩta. Koguo handũ ha gũthiĩ mĩgũnda-inĩ rĩ, ĩkũrĩa nyeki icio ciku. Koguo solution ĩ hau no rũgiri na matawa. Ĩĩ, matawa ndiga sensor motion, andũ a motion sensor ĩyo iga sense kĩrĩa matawa mataratiria makanĩte no magakana yahĩtũka. Yona na tondũ mũno na matawa mau megũcabu marĩ o security ya area ĩyo bado, tondũ hingo ciothe ũguo ũrauga ĩkĩrwo icio cia sensor motion rĩ, yatua gũkuhĩrĩria hau rĩ, tawa ũcio ĩndĩ ũgwakana. Ta rĩu nguo ũngĩmũmũrĩka nginya na gatoci karĩa kanini, ndĩngĩgũkuhĩrĩria. Ona no ũthiĩ ũmĩcontrolĩte ũguo nginya ũmĩcokie rũĩ na gatoci kau, tondũ tũmaitho twao nĩ tũnini, ndĩrenda kuona. Tiga nginya gakinya kahana o gakinya nĩ kanyamũ karĩ no kĩmwĩrĩ gĩkoragwo gĩ Rĩu koguo kĩnene. Ĩngĩenjerwo nginya ĩngĩenjerwo mũtaro no ĩremwo nĩ kũrũga. Ndĩngĩhota gũkĩra mwena ũcio. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ndingĩhota gũkĩra he ũndũ kugaga itanakũria. Ndĩngĩhota. Ta rĩu solution icio nĩ nyingĩ, no enjeru ta mũtaro ũcio, tondũ nyingĩ rĩu nyingĩ yagwa mũtaro ũcio no mwethire kĩnyamũ kĩrĩa gĩboko lift ĩmũrute. Na ndĩngĩtĩkĩra gũtonya. Nayo ndĩngĩtĩkĩra gũtonya hau. Na tondũ he kĩweni kĩnene cingĩrĩa rĩ, either no gwĩkĩrwo rũgiri, no gũtemwo mũtaro ũcio, na no gwĩkĩrwo matawa mau. Haya, nĩ ũtaũkĩte wĩra wa MCA nĩ ũrĩkũ? Nĩ andũ aingĩ maroka haha, wamũria wĩra wa MCA ũkona ũndũ ũcio nĩ ũramũgia. Wĩra wa MCA nĩ kĩ? Wĩra wa MCA ũrĩa wa mbere mbere na wa bata mũno rĩ, nĩ representation thĩinĩ wa mbunge. Waingĩra thĩinĩ wa mbunge ta rĩu ya Laikipia rĩ, ũra represent andũ aku na njĩra ĩrĩkũ? Maũndũ marĩa mothe wonaga makĩhanĩka thĩinĩ wa ground rĩ, makoragwo marĩtio thĩinĩ wa mbunge. Koguo we MCA ũkaga kũmeka practically. One, budget ya gwaku. Ta rĩu igwa mĩtĩ waigua ũguo nĩyo nene rĩ, na nĩ njĩraga andũ maũndũ mangĩ ta bara rĩ, maĩ rĩ, na thitima rĩ, mũndũ ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩmandĩka manifesto-inĩ yake, tondũ nĩ ũrĩhaga igoti rĩ, icio nĩ indo, na thibitarĩ ũguo ndagweta, icio nĩ indo wagĩrĩirwo cigĩkorwo ũgĩkĩrwo. Ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩcuthi mũndũ atĩ thondekera bara. Icio nĩ indo ciagĩrĩirwo gũkorwo ho, na ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩciandĩka manifesto-inĩ, tondũ andũ acio nĩ magĩrĩirwo gũkorwo na thibitarĩ cina ndawa, barabara na maĩ mekĩrĩtwo. Maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩria rĩ, ta rĩu wĩ MCA rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhĩtũkia. policy ira favor andũ aku. Na tondũ we nĩwe ũcainaga, we nĩwe ũcainaga budget thĩinĩ wa mbunge ĩrĩa rĩ, angĩkorwo nĩ ta ndawa icio, ũka make sure nĩ watindĩka thibitarĩ ciothe iria ci itũra ciaku nĩ ciarokĩtĩrwo mbia cia kũigana iria ingĩtũma thibitarĩ icio ci gwaku iheo mbia icio. Wa kerĩ, maũndũ marĩa rĩu ta rĩu ũngĩkĩra thĩinĩ wa manifesto rĩ, nani ndĩrauga ndatuĩka MCA wa Igwamĩtĩ na Ngai nĩ egũteithie njũĩ nĩ ngũtuĩka, tuge atĩrĩrĩ, ta rĩu tũ create kĩndũ gĩtagwo ward fund. Ward fund ĩno rĩ, he mbia ingĩ ciĩtagwo enterprise fund iheanagwo nĩ county government, no mbia ici iheagwo mũndũ already wĩna wĩra. Tuge atĩrĩrĩ, ũyũ ũtarĩ wĩra rĩ, ũyũ ũra start biacara, ũyũ ũtarĩ capital rĩ, tũige kĩndũ gĩtagwo ward fund na tũnyihie mĩtaratara, to mũndũ wĩna wĩra nĩ egwĩtio bank statement, nĩ egwĩtio indo iria ingĩ irabatarania, license na kĩ. Ũyũ ũtarĩ nginya na wĩra wa kwanji rĩ, tũmũrehere ward fund na tũnyihanyihie mĩtaratara ĩno mĩingĩ ya kũmwĩra anga tongi ya CRB anga ũkorwo ũcĩvĩte mĩeri 6 ca tũrore idea yake na ũhoti wake wa kũruta wĩra. Tũ evaluate idea ĩyo rĩ, ward fund ĩno ahote kũheo. Na tondũ we MCA rĩ, o ũrĩa ũgayanagia bursary rĩ, nĩ ũkũhota kũmenya mũndũ wĩna need na evaluate idea ĩyo ũkĩhũthĩra stakeholders, tondũ ũndũ wothe ũngĩaga kũ include stakeholders gũtirĩ hingo succeedaga. Kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩria, mathaa maitũ nĩ mũthira marathira. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, we rora gwĩta mũndũ mwĩthĩ, ũrona bũrũri ũhana atĩa? Bũrũri harĩa ũrĩ rĩ, tondũ ndeto iciaragio kũrĩa irĩ rĩ, bũrũri ndũrĩ handũ hega ũguo, na nĩkĩo ũrona andũ magĩpush mũno nginya ũhoro wa irio rĩ, ũkona bei ya irio nĩ ĩthiĩte igũrũ mũno, na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ ta thaa ici maragũra narrative ĩno ya bottom up, tondũ andũ aingĩ me haha thĩ na nĩ marenda kwanjio na thĩ gũthio na igũrũ, tondũ ona ithuĩ youth tũrarũgama rĩ, ona ithuĩ twĩ gũkũ thĩ na tũtingĩenda gũkora bũrũri ũyũ, tũtingĩenda atĩ na ithuĩ ciana iria twĩ nacio tũgakorwo atĩ makore makĩrĩra mathĩna marĩa tũraina rĩ, atĩ onamo nĩmo magoka kũina. Twĩ ta youth rĩ, tũrenda future itũ ĩkorwo ĩ rĩrĩ maũndũ merĩ, tũkorwo twĩ representĩte wega thĩinĩ wa thirikari tu, tũhote atĩ mawĩra rĩ makorwo no moneke. Ta rĩu ũngĩrora rĩ, mũthigari agĩthiĩ training rĩ, mathiaga mĩeri 6 kana mĩeri 9. Mũthigari ũcio auma rĩ, akoraga wĩra already wĩ ready, tondũ ndũgacemania na mũthigari kana mũjeshi agĩtamakia atĩ nĩ wĩra aretha, nĩ athiĩte training. Tũrenda bũrũri, tũthondeke bũrũri, twaingĩra thĩinĩ wa itĩ icio rĩ, tũthondeke bũrũri through indo ta ciĩtagwo industrialization, na tũcenjie system ya mathomo, tũtige kũ mismatch skills na maũndũ marĩa me gũkũ thĩ. Kĩrĩa gĩ gũkũ nja rĩ, ĩkĩgĩthomithio kũrĩa cukuru, nĩguo uma kũrĩa cukuru rĩ, ũgoka ũbitĩte. Ta rĩu curriculum iria ci university itũ citũ-inĩ rĩ, iria ciathomagwo 1970s, nocio irathomwo, nocio mũndũ ũrĩa ũkũrĩkia, ũrĩa ũreka KCSE next week, nocio kothi iria agathiĩ gũthura. Ũgakora tuma gũkũ nja nĩ tũra mismatch skills citũ na job opportunities iria ciĩkuo. Koguo twĩ ta youth rĩ, tũhote kwĩ represent in a way twatuĩka leaders, twĩke kĩndũ mũno mũno kĩndũ gĩtagwo industrialization, nĩguo andũ aya mauma na kũu rĩ, moka na gũkũ nja rĩ, makahota kũ match skills icio. Reke ngwĩre kaũndũ, reke ngwĩre kaũndũ. Mũndũ ũrĩa ũgũthurwo kũu Nyahururu nĩ ũrĩa ũkũhota gũsolve thĩna ũcio wa Olbolosat, nguo ũrĩa iragia arĩmi. Mũndũ ũgũka na solution ĩkũhota workable na ĩtekũgia, ĩtekũhinyĩrĩria andũ, na ĩkorwo nĩ ĩkũruta wĩra, atĩ nguona nyamũ icio ciragia andũ, ũcio tamaka nĩ agathe. Ndakwĩra kũringana na ndona nĩ message nĩ ndona nĩ nyonaga ũrĩa iranjĩra. Mũndũ gwĩtwo engineer Gakũng'o wa kũrĩa mĩhang'o anjĩra mũndũ ũrĩa ũkũhota magiĩkĩte mũno kũndũ gwĩtagwo Rwathia nĩ ũndũ wa nginya kĩndũ kĩretwo nginya njogu no iramagia koguo mũndũ ũkũhota Laikipia West. Na ndona nginya mũndũ wanjĩra etagwo IBM, IBM nĩ mũĩ? BM Kimaru. Ĩĩ, anjĩra kũgeithia mũno, anjĩra nĩ egũkwĩroragĩra. Ararũgama gĩtĩ kĩa MP kũrĩa kũu Laikipia West. Ngamwendera ũhotani na arĩa othe mũracindana nao. Niĩ moka haha no ngũmahe kanya, tondũ mũndũ ũrĩa wĩna itua rĩa mũico ya mũndũ ũrĩa akenda gũthura nĩ mũikia wa kura Mũikia wa wa mwena kura. ũcio wa Laikipia. Tũgakwendera mahinda mega. Thank Na you. thengiũ gĩa gĩtĩ kĩu gĩtagwo Igwa Mĩtĩ. Ĩĩ, wadi ĩyo ĩtagwo Na Igwa marĩtwa Mĩtĩ. marĩa ũrenda magakorwo ballot maretwo atĩa? Elias Wambugu Mũrĩithi. Elias Wambugu Mũrĩithi. Mũrĩithi, ndĩndakena mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Thank you. Wacoka ũgeithanie mwena ũcio wa Nyahururu town. Ũgeithanie kũu guothe, kwanja ũthiĩ handũ hetagwo Masis Park Kinyozi. Kĩndũ Masis kĩa Park. kĩndũ kĩa Mũkũrinũ. Ĩĩ, ũthiĩ ũrie ha Mũkũrinũ hetagwo Masis Park Kinyozi, ũgeithanie kũu na ũgeithie arĩa angĩ othe makĩrutaga biacara kũu. Nĩ ngũmageithi na Asante. Tũtanarĩkia rĩ, ngeithie, nyambe ndũmĩtwo ngeithi nyingĩ mũno, andũ nĩ makwendete. Gĩthĩnji. Na tondũ othe ndingĩhota kũmageithia rĩ, no nyambe ngeithie mũndũ wĩtagwo Mr. Ndũng'ũ. Yes. Tondũ nĩwe ũrarĩ manager kũrĩa ndĩrarutaga wĩra itanatiga. O rĩu ũrabocirwo kũ resign. Rĩu nĩ ndĩrabocirwo kũ resign na ndo Nĩ mũtiga mawĩra mũgathiĩ ũteti by the way. Rĩu rĩ, Eh. ona mheshimiwa Wangarĩ auga atĩrĩrĩ, Eh. nyongi nĩ ĩgimaraga Ah, na okay. ndũngĩtũra handũ hamwe. Ah, sawa. Koguo na ngeithie maitũ. Yetagwo atĩa? Etagwo nyina Njoki wa Mũrĩithi Mwega, mũthee witũ etagwo Mũrĩithi Mwega, Ehe. na andũ othe a kũu Mahianyũ kũu ndereirwo. Kabisa. Na nĩ ndĩ pastor ũhoyagĩra mũno, Eh. etagwo Pastor Mwangi Eh. wa Redeemed Church kũrĩa Ndogino. Ngeithi ciothe Nake cia Kenya. Mahinda ndĩmũgeithie mahinda mũno. nĩ mathira. Ndĩrenda twambe tĩrĩrĩ ũikarĩte ho na ndũgathiĩ kũndũ rũgama o hau. Twambe tũigue rwĩmbo rwĩtagwo rĩrĩ ndehera thayũ. Rwa Magici. Rwa Magici. Rwa Magici. Ndĩrenda muone gũkũ studio. Eh, ndĩmũĩ. Ndĩrenda tũkwaria nake. Twambe tũigue ndehera thayũ nĩgetha coke twarie nake ndagĩka ici itigarĩte. Ah, thank Thank you you. mũno na wathiĩ ũgeithanie Nyahururu. Haya. Asante. Thank you. Ndũkana ngatho nĩ kũnduta hatĩka-inĩ no ũkĩgiria muoyo ũyũ wakwa ũthinĩkanio ndĩkĩte nyuguto gĩthara ndatungumanio ĩroimũkĩnjoe igũrũ ũkĩndayaya. Ndaninaga nduma ya ũtukũ, ndarĩa ũtheri, nduma ya ũtheri ĩkĩhitha, no wende ũkaũcenjagĩria mũndũ kĩa. Ndehera thayũ kamũira ndũma nũge ũtũme ndĩng'aũrĩre. Kirabu yakwa ũkĩmĩcora nĩwoĩ wega ihenya rĩrĩa ngateng'ere ndio werũ-inĩ ũyũ harĩ we nĩho andũ moragĩ na mahonokio nĩ mũndũ tarĩa angĩ ndomirwo narĩo mba ihũthũ. Ndaninaga nduma ya ũtukũ, ndarĩa ũtheri, nduma ya ũtheri ĩkĩhitha, no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩa. Ndehera thayũ kamũira ndũma nũge ũtũme ndĩng'aũrĩre. Thabibũ ciaku cingĩũma cia ngoma ciĩruhe ndigacokia maitho thuthana kũrĩa nyumĩte we Ngai nĩwe ũtũmaga ndĩe ndiĩ na ndĩhumbe na ndige ndaigua ngombete mũndũ nĩguo ũhe. Ndaninaga nduma ya ũtukũ, ndarĩa ũtheri, nduma ya ũtheri ĩkĩhitha, no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩa. Ndehera thayũ kamũira ndũma nũge ũtũme ndĩng'aũrĩre. Ũngĩndeithia ũrĩa wanandeithia, ma ndingĩhota no ndũrire ndĩ ngombo waku. Ndingĩkainũka we wendaga mũndũ mũmene, mũnyamarũrire ũtharĩ we nyenda tu, ũndirĩre ũthiũ. Thiĩ na mbere, thiĩ na mbere. Ina chorus, tũine chorus. Keitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩa ndehera thayũ kamũira ndũma noge ũtũme ndĩng'aũrĩre. Karibu sana, ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Magici. Yes. Nĩ ndakena mũno na ndaigua ndatĩĩka nĩ ũndũ waku gwĩtĩkĩra gũka gũkũ thĩinĩ wa studio tũgĩkũngũĩra kĩheo gĩaku kĩa ũini. Rwĩmbo rũu rwaku rwĩtagwo ndehera thayũ nĩ rwĩmbo rũkoretwo rũgĩka wega mũno nginya kũrĩa mitandao-inĩ. Warũinire rĩ? Rwĩmbo rũu ndarũinire 2020, March 2020. Hĩndĩ ya COVID. Hĩndĩ ya COVID. Ehe. Nĩguo ndarũinire. Ĩĩ. Ĩĩ. No nĩkĩ gĩataga nĩkĩ gĩatũmaga wĩre Ngai akũrehere thayũ? Kaĩ warĩ mũtindĩke kidogo? Ah, no maũndũ ma mũtũrĩre Njoroge na life nĩ gũthiaga ũguo kaga thayũ, thayũ ũgoka. Ti atĩ ndiarĩ na thayũ, ndarĩ naguo no ti ũrĩa ũngĩikara uge wĩna thayũ complete. Ĩĩ. No nyende thayũ mũkĩru. Ĩĩ. Koguo no ndagĩte thayũ hanini. Ĩĩ. No ngĩcoka ngĩra Ngai akĩndehere thayũ no nĩ akĩrehire. Nĩguo nĩguo. Magi Magi kwanyu nĩ kũ by the way? Njiarirwo mwena wa Kiambu County, Komuthai kũndũ gwĩtagwo Wanjenga. Wanjenga Komuthai. Yes, Wanjenga nĩkuo gacagi gakwa. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ndahona na tambe ũnjĩre atĩrĩrĩ harĩa oimĩte na kĩbicoi rĩ toroka na kwa Michael rĩ kaĩ rũĩ rwa Komuthai rwahũire atĩa? Barabara nĩ ĩrakwo ĩ kaĩ rũĩ rwahũire atĩa? Ndĩronire na nĩtwathiaga hau gwĩthambĩra twĩ Komuthai boys. Oh, aya wathomeire Komothai? Ĩĩ, ndathomeire Boys? Komothai Boys, nĩkĩo ndamenya na kũu Wanjenga. Wĩ Komothai Boys rĩ, gwitũ no gathabarĩ hanini, no ti mũno. No tũkĩgeragĩra rũĩ-inĩ rũu mwagĩtubĩraga. Ya gwĩthambĩra maĩ mangĩonire thukuru rĩ, form 1 na 3 matwaragwo rũĩ rwa Komothai, na form 1 na form 2 na form 4 magathiĩ rũĩ rwa Rũirũ. Rũu nĩruo tũkĩhetũkagĩra. Yes. Ngacoka ngathiĩ ũguo nginya Wanjenga, kũndũ gwĩtagwo Wanjenga gĩthima. Kũu nĩkuo njiarĩirwo na ngarererwo. Nĩguo. Ĩĩ. Ona twĩciragia rĩmwe Wanjenga yagĩrĩire gũkorwo ta ĩrari, no kwanyu kũu nĩ Gĩthũngũri. Ĩĩ, nĩ Gĩthũngũri. Ĩĩ. Ĩĩ. Wanjĩrĩirie kũina rĩ, na nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie wĩini-inĩ mũndũ gwĩtwo Maggie? Ndambĩrĩirie kũina 2016 December, nĩguo ndambĩrĩirie kũina. Rwĩmbo rwa mbere ngĩina "Ndigũkua Ngoro". Ona rĩu. Hĩndĩ ĩyo rĩrĩa mũndũ akoragwo aconetwo nĩ ini. Ini rĩarĩ hotianga rĩatwĩta baby kwanza rĩu. Rĩu no kwĩyũmia, tũkĩona na arĩa maheaga nĩ mũndũ nĩ arĩ role model, tũkĩona rĩu arĩa matũheaga hinya rĩ, na harĩa mambĩrĩirie rĩ, tiho marĩ rĩu. Ngĩkĩona atĩrĩrĩ, no nginya hũrane na mũtũrĩre, nyambĩrĩrie kũina ndigwĩtigĩra nginya harĩa ngagĩkinya. Mũndũ nĩ arĩ life, ndũngĩ ona mwana ndaciaragwo na agathiĩ o mũthenya ũcio. Athiaga na step. He rwĩmbo ũrainire rwĩtagwo "Mũheria Ngĩa". Nĩ "Mũheria Ngĩa" ũrendaga kuga atĩa? Mũheria ngĩa rĩ, ngĩa nĩ mũthĩni. Na he thimo ĩragwo mũheria ngĩa ndagiragia gũkĩe. He andũ he life mũndũ angĩgerera, it's either kana nĩ na family kana ũrata kana as in society ũrĩa ĩhana rĩ, he maũndũ magĩthiaga na mbere, maybe rĩu kiugo ta mũthĩni, rĩu ndiũĩ ngũgũbabanua atĩa. Ndanyita. Ngĩria hau no anyite. Ndathĩ na hangĩ, reke twambe tũigue hanini na nĩ gũcoka tũinire chorus. Reke tũigue rwĩmbo rũu rwa "Mũheria Ngĩa", nĩ imwe cia nyĩmbo iria ũinĩte ica ikuhĩ. Sawa sawa. Mweri angĩarerirwo ndagiragia gũkĩe, nĩkũrakĩa riũa rĩrathi mũrĩtarĩre mĩnyamaro harĩ nĩtuĩke ũtaka rũgano ũcio wĩtagwo mũgarũri maũndũ njerere. Ũracuria maitho nyone ruoro rũgĩtema, ndiretagwo matirikanie ndĩ mũrathime, ndikũrĩrio nĩ thĩna, ndigũthuithio nĩguo kuoya kĩbarĩ nĩndĩkĩtie kũririkanwo. Ngai mũũmũki nĩaroka kũmũkĩra maũndũ makwa marĩa makuĩte marahũke, ndũkamakio ũkĩhĩtũkana namo me muoyo. Ngai oka nĩakanyunagĩra thĩ na magũrũ. Ũracuria maitho nyone ruoro rũgĩtema, ndiretagwo matirikanie ndĩ mũrathime, ndikũrĩrio nĩ thĩna, ndigũthuithio nĩguo muoyo kĩbarĩ nĩndĩkĩtie kũririkanwo. Andũ marakenio nĩ we, andũ maroria kana nĩ ũrĩ wageria gũcaria ona ta handũ ha ũthaka ũguo, ũgathiĩ ũkaiga atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda gwĩka ona nginya commercial, nĩ ũrĩ wageria? Aca, ndirĩ ndageria. Eh, nĩ ngwaria. No. Ĩĩ, tondũ andũ maranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ ona to mũgambo mwega, nginya ona gũthakara wĩ mũthaka. Thank you mũno. Ĩĩ, nĩ message iria irangora haha. Reke tuge no ũmbi wa Ngai. Ĩĩ. Ĩĩ. He kĩũria maranjĩra ngũrie kana wĩ single, na kĩu nĩndetigĩra gũkũria. Ona ndũkanjũrie tafadhali. Haya, nderwo ngũgeithie nĩ rĩrĩ, nĩ andũ, nĩ mũndũ wĩ kũrĩa Mũrang'a, aranjĩra atĩrĩrĩ, ndeithiria Magi sana. Alex Wanjami onake anjĩra ngũgeithie mũno. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Njoroge James Makũmbĩ onake aranjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka mũno. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Naftali wa Haisop anjĩra, "Salimia huyo mwimbaji sana, tunapenda nyimbo zake." Nimesalimia. Namuona Naftali Mwangi wa Haisop. Ndageithĩka mũno. Ĩĩ. Haya, ndacoka nderwo ngwĩre atĩrĩrĩ, hai, nĩ Magi kuma Nakuru, Nax ni Nakuru, "Salimia Magi shi sana na umwambie napenda song zake zote." Uyendete nyimbo ciaku kuma Nakuru. Asante sana. Ĩĩ. Andũ Ndacokia mamũkĩrĩte nyimbo icio ngatho. ciaku atĩa? Ah, andũ nĩ mamũkĩrĩte wega. In fact, ona ngĩruta rwĩmbo rũu rĩ, ndieciragia no rũthiĩ kana rũkorwo rũkinyĩte Rũrũ harĩa rwandehera thayũ. Rũkinyĩte harĩa rũkinyĩte. Niĩ ndarutaga tu o nyine, ona in fact ndarutaga tondũ hũrĩte na beat ya mũgithi. Ndarutaga tu ndĩ njibambe, tondũ niĩ nĩ nyendete mũgithi. Niĩ ona nyĩmbo ici ingĩ cia kĩrĩa kĩrĩa Tarĩu ciagathĩkĩra, nĩ igũkenagia. Ndũkwendwo nĩ wagwa. Ona kũgũa rĩ, kũgũa tũgũa na tũgokĩra. Na gũtirĩ mũndũ mwega thĩ ĩno, Njoroge, na gũtirĩ mũndũ mũru thĩ ĩno. Nĩguo. Na he mũndũ ũrĩa ena mũtũrĩre wake ũrĩa abatiĩ gũikara. Rĩu ndũngĩnjĩra ndikaine nyĩmbo cia Samido, na niĩ personally nĩ nyendete ũini wa Samido, na nĩ nyendete beat icio cia ndaci. Rĩu ndũngĩnjĩra ndikaine tondũ nĩ wa secular. Ngũina mũno, kwenda kũma. Haya, igua ndero ngwĩre atĩrĩrĩ, she's such a blessing, good songs. Ũyũ nĩ Dani Mũkũrinũ kuma kũrĩa Thĩka. Haya, mũndũ akanjĩra atĩrĩrĩ, ngeithĩria Magici mũno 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 mũno. Nĩkĩ nũ waroraga igũrũ ũkĩenda kũina hĩndĩ ĩrĩa werĩrĩria kũina rĩ, nĩgetha nginya woka gũtuĩka mũini rĩ, nũ waroraga gũkũ Kenya ũkaiga ũyũ nĩwe my role model? Nĩ ndendete ũini wa Joan Wairimu mũno. Okay. He rwĩmbo ainaga rwa mũigua. Mũigua, mũigua, mũigua ũyũ, mũigua ũyũ nĩ ũthecire mũno ma, hĩndĩ mũigua ũyũ ndũrĩ hĩndĩ ũkũgiria, nyambararie Jehova Ngai wakwa. Rĩu nĩ ndendete Joan Wairimu mũno. Nĩ ũgĩthoma he handũ wainaga kana ona kwaya kana kanitha? Niĩ ndarĩ wa CU high school na kanitha niĩ ndĩ wa ID. Kanitha wa Independent. Ĩĩ. Na kanitha wa ID ona ũngĩgĩũka nĩ tũtikĩendaga itherũ na ũini. Ĩtagwo ndicecaga. Nĩ magĩtũbatithĩirie no wega, kũu nĩkuo kĩhumo Ũini waku. gĩa kanitha. Niĩ nĩ ndendete kũina mũno. Praise and worship rĩu harĩ nginya Yes, kuma kũrũgarũga. praise team. Yeah. Nĩ ndĩrona ta nginya Regina Wanga nĩwe rĩu nĩ kĩndũ nĩ kĩũndũ ta kĩu gĩa Rĩu kũina. nona rĩu no ID. Rĩu ũrore Regina na ũndore wone handũ. Handũ nĩ mũrarĩa, nĩ mũratwara no. Tũratwara. Haya, geithia Magi, she's beautiful and beautiful. Nĩ mũndũ gwĩtwo Emma wa kuma Maraba kũrĩa Thĩka. Ndageithĩka Anjĩra mũno. nĩ akena nĩ nginya mũinĩre waku. Ndageithĩka mũno Emma. Na ndĩraigua nĩ ũratongoria kĩgoco explosion mũthenya wa Sunday kũrĩa kũndũ gwĩtwo Ruiru. Ndĩna kĩgoco explosion kũrĩa Ruiru Stadium mũthenya wa Sunday kuma thaa 7. Nĩguo kuma thaa 7. Nginya hwainĩ. Ĩni. Andũ moke magoce na maine na Andũ maine na maine. moke tũgoce tũrĩe, gũtirĩ kũrĩa. Moke tũgoce hamwe, tũcokerie Ngai ngatho. Yes. Nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte. Na nĩ kĩa kila mũndũ, ti gĩakwa. Mwĩna aini mũnyitanĩire nao? Ndĩna aini tũnyitanĩire nao aingĩ mũno, aya aitũ na aya angĩ, no ithuĩ tũrĩ aini. Haya, mũndũ aranjĩra atĩrĩrĩ, mũini ũcio e sawa. Ũcio nĩ mũndũ andĩka ũguo, na ndarandĩka nginya rĩtwa rĩake na namba yake ya thimũ ĩ haha. Mũini ũcio e sawa. Thank you. Kiugo kĩu nĩ ũkutanaga nakĩo mũno nginya mĩtandao-inĩ. Kĩa ĩ. Mũini ũcio e sawa. No, no, ndũngĩ, Njoroge gũthiaga atĩrĩrĩ, ndũngĩendwo nĩ kila mũndũ. Na no ũkore mũndũ ũngĩ ũragũkomentera wega, no na gũkũ thutha rĩ, nĩ gũkũruma arakũruma. No maũndũ mau mothe rĩ, tũmoyaga, tũgaka namo foundation itũ. Correct. Tondũ mũndũ no ecirie nĩ kũhũra arahũra kĩheo kana kũhũra mũndũ, no mahiga mau mothe mũndũ amacokanagĩrĩria, agaka namo. Akeyaka namo, na agathiĩ na mbere na mwaka ũkarũgama, na mũndũ agathiĩ na mbere. Nderwo kũrĩa kanitha-inĩ wa PCA wa Zimmerman rĩ, nyĩmbo ciaku nĩ cinagwo mũno. Na nĩ ndũmagĩrwo tũ video twao makĩina, na ngaigua ngenete mũno. Ũyũ nĩ mũndũ wĩtagwo Tawe Shiro, no andũ aingĩ mamũĩ Jeanette. Jeanette. Anjĩra atĩrĩrĩ, mwĩre nyĩmbo ciake kũrĩa PCA Zima, nĩcio tũinaga nacio rĩmwe. Jeanette mũkanjĩta PCA rĩmwe, nĩ ngoka tũine hamwe. Tondũ Nĩguo, nĩ njũĩ nĩguo. nĩ mendete ũini wakwa. Kũrĩ andũ arĩa makoragwo me a rũrĩ, a mwena ũyũ wa Abraham rĩ, moririe. Ndĩmere atĩa? Moririe. Morie magiciana mwene. Maikara hau morie, no rĩu no nyende mũndũ wa wĩra a. Mũndũ ndĩna mwene magiciana mwene. Ndekera kiugo kĩu ti ngoro iria kĩoraga. No, no wega nĩ ũgũkĩmarathima nacio na rwĩmbo. Nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rwaku rũgũkenagia mũno na ũkaina waini ũgacoka ũkĩaga rĩu ti ndainire? Nĩ rwa ndehera thayũ. Ndehera thayũ. Ta hutia rĩngĩ chorus nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo ndaramenya thayũ nĩ kuga atĩa. Yo ninaga nduma ya ũtukũ, kare yo theri, nduma yo no theri ĩkĩhitha, no wende ũkawe ũcenjagĩria mũndũ kĩeha. Ndehera thayũ kamũira ndũma no gĩũtũme ndĩng'aũrĩre. Good, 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 good. Nderwo ngwĩre nĩ ũgũthiĩ kũraihu. Amen. Haya, mũndũ mwathoma nake, mũndũ wathoma kũrĩa Gathugu Secondary. Wathomagĩra Gathugu Secondary? Ndathomeire Gathugu. Kũu nĩkuo ndaringaga ngĩgũa rũĩ. Niĩ ndĩngũrĩte rũĩ maita megũkinya 3. Ũkĩringa rũĩ rũrĩ? Ngĩringa rũĩ ngĩthiĩ cukuru. Rĩu mũndũ ndakorwo aumĩte kũnene mũno. He kandũ mwaikaranagia nayo gĩtĩ ĩtagwo Ngure wa Mũgo. Ngure ona arĩ mwarimũ wakwa nĩ atige kuga nĩ gũikarania na niĩ. Oh, yeah, you my former student, my former colleague. Yes. Nĩ Ngure arĩ mwarimũ wakwa no no agĩtũtindĩka kidogo. Athomithagia kĩ? Athomithagia chemistry. Twekaga atĩrĩrĩ, Komothai, tondũ thĩinĩ wa kĩganda kĩrĩ Komothai, twacindanaga na Gathirũ-inĩ na Gathũgũ na JG Kĩere-inĩ. Koguo nĩ koguo thukuru icio itingĩriga mũno na Gathũgũ ndĩngĩriga. Itingĩriga nginya kwanyu nĩ mwoka kĩrĩa magũrũ. Ĩĩ, tuoka Gathũgũ magũrũ. Haya, nĩ wageithio ngeithĩria ũcio no mwĩre nĩ ndĩmwendete o ũguo tũhũ. Thank you mũno. Ĩĩ. Yes. Haya, he mũndũ ũngĩ ũranjĩra salimia, nampenda sana, ũyũ nĩ Nyox kuma kwanyu. Mũndũ wĩtagwo Nyox kuma kwanyu. Nyox, Nyox nĩ ingĩ no ũrĩa ndecirĩria no anga wa itũra. Nyox nĩ ndageithĩka. Yanjĩra nĩ wakuma na hau hanyu. Na hena Roda nyingĩ, salimia Magi ni wa kwetu. Roda nyingĩ. Andũ, oh, ũcio atwathoma nake, arĩ classmate. Kimwambo aranjĩra hae ngeithĩria Magici mũno na nyĩmbo ciake nĩ cindathimaga mũno. Mesalimika. Wanjĩra mwĩna kĩgoco explosion kũrĩa mũthenya wa Sunday kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Ruiru Stadium. Ndĩna kĩgoco kĩnene mũno na nĩ nyumagarĩtio nĩ aini aingĩ na aini arĩa mainaga biũ biũ gũkũ bũrũri-inĩ wa gũkũ Kenya. Na nĩ ndamanyita ageni othe. Nĩ gũkarĩhwo kũingĩra? Kũrĩha kũingĩra gũtirarĩhwo kũingĩra. Kila mũndũ e open gũka, mũgoka nĩgetha tũnyitanĩre hamwe nĩgetha tũthiĩ na mbere. Andũ moete ũini wa gospel gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ĩhana atĩa? Ũini wa gospel rĩ, nĩ woyagwo wega na although ndwagaga challenges. Thĩinĩ wa gospel rĩ, nĩ kwagaga, nĩ kũrĩ mũndũ wendete mũndũ na nĩ kũrĩ mũndũ ũmenete mũndũ. No mũndũ ndangĩkĩendwo nĩ kila mũndũ. No rĩu ũini wa gospel ũkoraga nĩ tũrahũrwo mũno. No rĩu andũ makariganĩrwo na ithuĩ tũrĩ andũ. Nĩ harĩa, nĩ harĩa I think, no ndiũĩ ngũmĩhutia atĩa, no rĩu rĩ, ithuĩ ta aini a gospel, reke njuge nĩ tũhũragwo mũno. Na njĩra hũthũ nĩ na njĩra nguhĩ nĩ mũmũrĩkagwo mũno gũkĩra andũ aini aya angĩ. Nĩ tũhũragwo mũno no makariganĩrwo, ona ithuĩ tũrĩ andũ. Ĩni, Njoroge. Ndero ngũgeithie, ta mũrie atĩrĩrĩ, he, kũrĩ aini, kũrĩ aini macokete kuoya magathiĩ kũina nginya gĩciaca-inĩ. Nĩ ũiguaga ũndũ ũcio we gũthiĩ kũina mĩgithi-inĩ ya siasa kana kĩndũ ta kĩu? Kũina nĩ tũkũina. Tondũ nĩ kĩũndũ kĩu nĩkĩo twetereire twĩke. Rĩu niĩ ona niĩ ona niĩ ingĩtwo siasa ngũthiĩ o rũcinĩ ihenya. Tondũ rĩrĩ, nĩ tũrabit hau kũina. Tondũ kĩũndũ kĩu nĩkĩo tweteirwo kũina. Korwo ndinĩte rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩranjĩta. No tondũ nĩ anjĩta, anjĩta tondũ ndĩna kĩheo thiĩ Ngai nĩ nga entertain andũ. Nawe ũkaine na ũini ona ndũgũtuĩka mwanasiasa. Thank you. Niĩ ndingĩtuĩka mwanasiasa, no angĩnjĩta thiĩ Ngai nĩ ngwaga gũthiĩ kũina nĩkĩ? Ndanyita. Ĩni. Thank you mũno. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo anjĩra ngũria kĩũria kĩu, na mũndũ ũngĩ ndona kĩũria kĩngĩ ndĩrorio Bishop Gaca wanjĩrire aranjĩra atĩrĩrĩ, ngerathime kĩheo kĩa ũini. Amen. Ĩĩ. Gatheru MCA wa maĩ rĩ, Gatheru wa maĩ rĩ, yako sawa ni poa, na ndĩrakwĩrorera, ũyũ aratwĩra handũ hetagwo kĩa ng'ondu. Ũyũ Gatheru wa maĩ rĩ, nĩ wa kũrĩa mũkũrwe-inĩ. Ĩĩ, aranjĩra aratwĩra handũ hetagwo kĩa ng'ondu. Gũkũ kwĩ marĩtwa metanagio na nyamũ. Na MC ũgoka nawe. Karibu sana kũrĩa Ruiru Stadium mũthenya wa Sunday. Etagwo Gatheru wa maĩ. Ĩĩ, nĩ MCA wa kũndũ gwĩtagwo mũkũrwe-inĩ Central. No mangĩgwĩtaga kĩa hũngũ. No nĩguo na e kĩa ng'ondu na itũra rĩao rĩa kĩrĩa rĩtagwo kĩa hũngũ. Nyĩrĩ. Ĩĩ, Nyĩrĩ mũkũrwe-inĩ. Haya, ndacoka nderwo ngwĩre atĩrĩrĩ, he rwĩmbo rũrerwo atĩ ũinĩ rwĩmbo rwĩtagwo Mũnjĩti. Ũyũ nĩ wa Ngarĩ Victory EKO. He rwĩmbo rũinĩte rwĩtagwo Mũnjĩti. Ĩhĩ. Arenda ndĩmũinĩre? Ĩĩ, ũtũinĩre kidogo. Mũnjĩti mũndeithia mũndirĩrĩri, Ngai mwene ita Ngai ũtahotagwo, rĩrĩa mbara cioka warahũkaga, wĩhumbĩte ũhoti ũkandũĩrĩra, ũndũagĩrĩra ona itarĩ ho, ũnjaragĩrĩria rĩrĩa ngirĩte, ũnguagĩra mĩrigo ũmũke, mũhei mĩaramano hatĩka-inĩ. Andũ nĩ marakenio nĩ mũinĩre waku. Karwĩmbo rũu rwakũhutia, ona rũkũhutagia. Rwahota gũtũma ũtuĩke emotional. Haya, nderwo ngwĩre atĩrĩrĩ, ta mũrie kana nĩ ũratwĩtĩra ithuĩ wana Victory nĩ twĩtĩtwo kana tũgoka kũgwana tarĩ kwĩringĩrĩria. Ĩyo nĩ mbara ngwendaga gũ create. Niĩ ndĩ ngwĩre ndĩ wa Idi. Ĩĩ. Na Idi ndĩkoragwo ndĩ member wa gĩkundi gĩa Victory. Ĩĩ, wana Victory. Victory, yes, wana Victory othe a Dinarĩ na Ruiru town, nĩ ndamũnyita ũgeni mũno kũrĩa Ruiru Stadium, mũtikanandeki ũguo tũthiaga tũkanyitanĩra mĩcemanio-inĩ itũ ya kanitha rĩ, wana Victory othe, mediums othe, kanitha ciothe cia AIPC handũ cia Roma. Ingĩkamuona kũu nĩ ngakena na njokie ngatho. He mũndũ wa kwenda, you are very real. Ala. Na nĩ mũtumia aiga mũirĩtu ũcio nĩ araria ma, ndaroka hau gwĩtua, aroka kwaria ũrĩa kũrĩ na araria ma, atĩ worio nginya ũndũ wa siasa, worio ũhoro wa mũgithi, we ndũretua atĩ ũraraga igũrũ goka gũkũ. Niĩ ndiraraga igũrũ, Njoroge, ngoka thĩ. Na nĩkĩo wona tũhũragwo mbara mũno. Example ya rĩrĩ, mũndũ nĩ athiaga ũhiki-inĩ, niĩ ndĩ ũngĩnjĩra atĩ thiĩ ũthoni kana ũthiĩ ũhiki, tondũ o nyina nyũmba cia kũgoca mwathani na ndĩ wa praise team, rwĩmbo rwa Samido rũkĩinwo harĩa kana rwa Demerio, "We nĩwe njata yakwa," njikare thĩ. Tũrĩ ahiki na nĩ twendete kwendwo. The moment ũraina rwĩmbo rũu rĩ, ũrabirwo nawe, ũrabirwo nawe hena wendo thĩinĩ waku. Ũguo ndingĩaga kũina atĩ nyĩmbo icio cia anga cia kũruga njikwa, ngũina biũ. Na niĩ ndiĩtuaga, tondũ rĩrĩ, No warika wekire ũraina rũrini tũ nĩ mũndũ ũngĩ na thĩna rũu, no we watua kũina kũina rwa kũgoca mwathani. Ni ĩĩ. No rĩu ici nyine rĩ, tondũ ti niĩ ngĩinĩte rĩ, na andũ nginya kanitha nĩ makĩinaga rĩ, rĩu karĩ ithuĩ gũtirĩ mũndũ mũthingu atĩ tondũ nĩwona ngĩina rwĩmbo rwa Samido rĩ, ũthiĩ ũkiuga ĩĩ ũrĩa nĩ aina nyĩmbo cia ndaci, na hatirĩ rwĩmbo rũu handũ Njoroge hagwetetwo ngoma. Nĩguo. Ĩĩ. Haya haya, reke ndũkĩnjĩte rĩmwe tũine rwĩmbo rũmwe nawe. Njĩtagwo Nyox, ũnjĩte tu etagwo Nyox, ũnjĩte rĩmwe tũine. No wende gwĩka collab na mũndũ? Wĩkĩte collab cigana, by the way? Nĩ njĩkĩte collab o ĩmwe, just one, na mũirĩtu wĩtagwo Lucy Irũngũ. Rwĩmbo twainĩte rwĩtagwo Rũirigo. No ũhutie hanini? Ĩĩ. Ũngĩgĩtigĩra nĩkĩ mũirigũri rũirigo ĩho, ũrũgamio handũ wega, kĩoneki gĩaku kĩinge, rũgama wega wĩhande harĩ ũndũ mwerũ gwĩkĩka. Haya, gĩthĩ njingĩingĩria magici mũno. Nĩ wĩ kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ mũno. Nĩ Amen. njĩtagwo Jubilated Ben Kim kana the technician ndĩ Elbagon kũrĩa Nakuru City. Yes. Nĩ mũndũ wĩ Nakuru na agoka. Nĩ ndageithĩka, I think ndĩmuona tũcemanagia nake kũrĩa social media-inĩ na agoka. Nĩguo. Ĩni. Haya, njĩtagwo we, njĩtagwo Wesh, ndĩ wa Gĩtwe, njĩtagwo Wesh. Yes, Gĩtwe. Ũguo noguo iga. Kuma gwitũ na Gĩtwe rĩ, I think okorwo tirakĩhĩtia mũno rĩ, nĩ walking distance, no Mathaa ndĩrĩona maitũ. mafans a gwitũ. Ndĩraingatwo, mathaa maitũ nĩ mathira. Tũhutĩrie chorus hanini ya Ndehera Thayũ, rwĩmbo rũrĩa rũmwe rũgakorwo rwĩ rũmwe marĩ nyĩmbo iria ũgakorwo mwĩna cio Kĩgoco Explosion rũciũ. Ninaga nduma ya ũtukũ kare ũtheri, nduma yo no theri ĩkĩhitha, no wende ũkayo cenjagĩria mũndũ kĩeha, ndehera thayũ kamũira ndũma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre. He ndagĩka tu ĩmwe ndikage gwa kũinũka. Nyambe ngeithie my mom, nyende mũtumia nyendete mũno etagwo Kabura, e harĩa mwena wa Ruiru prison, na my aunt, man, aunt wa Kirigiti, mafans akwa othe, atungatĩri akwa othe, na nyambe nyandithĩrie Pastor Ben na mũndũ ũgwĩtwo Karangwa Mũraya wa kũhona kwa naihenya. Matiraigua wega, no nĩ ndamendithĩria kũhona kwa naihenya. Nĩguo nĩguo. Na tondũ nĩo magakorwo kũrĩa magĩ preside mũthenya wakwa wa igongona, Pastor Ben na Karangu, ndamendithĩria kũhona kwa naihenya. Na njokerie Inoro ngatho nawe Njoroge nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩta na kũhe chance iyo, mweke ũcio njarie na andũ. Ngai wa muoyo akũrathime na tũrie Inoro. Haya, na ndicoka kwendera ũhotani mũthenya ũcio wa Sunday, na makĩria kĩheo gĩaku kĩa ũini gĩthiĩ na mbere na kũgacĩra na gũcangarara. Amen. Thengiũ. Ũcio tuma nake etagwo Magici, Magici kana Magi, ũkũikara hau nyambe ndĩkie, ndũgathiĩ kũndũ. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Magici, andũ aingĩ mamũĩ Magici nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake rĩa ũini, no kĩgũkorwo nĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo kaunti ya Kiambu, kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri Gathũgũ, hau hetagwo handũ ha Wanjenga. Hau no tũgũtiria tũbara itũ ya Inoro rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndagĩkwĩra atĩ niĩ ndirĩ kũndũ ngũthiĩ, ngũkorwo gũkũ nginya hĩndĩ ĩrĩa cirenda thaa 8, tondũ no ngũkorwo na mohoro maitũ na ngomba gũkorwo na ma thaa 3, ma thaa 5, o ũndũ ũmwe na Inoro mĩaraho. Ndũgathiĩ haraya, thiĩ na mbere na gũkenera tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ.